Why the county governments are providing seeds, they are doing, they are providing all that to the farmers, but fertilizer, you keep it at Kilimo. Is it a cash cow for the minister, for the PS, for the cartels there? Why are you leaving fertilizer at the national level instead of dealing with matters policy, which is your main core mandate? And when you talk about functions being devolved, resources should then follow those functions. I'm a firm believer in devolution. As I said earlier, if you want sustainable development of agriculture, the counties have to take their role seriously and they have to work. They have to work. There is no other way. I'm a development economist and I know that if you don't have structure, institutional framework to support you to do a sustainable development, it will never work. So the counties have to take their mandate, they have to take their roles, give those services. The national government have to take its role of the ministry where I'm going, if I am approved, the role of policy, the role of regulatory and also research. Those are the mandates which are to the national government. But the counties have to take that role. And I will do whatever will be in my power to make sure that those delineation and those and that it becomes very clear. In terms of even fertilizer, that's why I said eventually, gradually, the way to go is to devote, make sure that you decentralize. The procurement should not be done centrally. It should be done with agro dealers. Those are business people who can be able to do procurement, and they do it as part of their business. The government can come in and subsidize and give the vouchers. So I am, as I indicated, and I would like to repeat again, I am a firm believer in that issue about sustainable development through counties. Minimum guaranteed returns for farmers. This is the campaign and Kenya Kwanza in the plan. It needs to be looked into because it involves a lot of, from an economic point of view, it involves a lot of resources. In terms of if you want to guarantee the coffee, tea, you want to guarantee maize, you want. So this one, I would say that if I am approved, I will set up the necessary structures to make sure that I get a good professional advice on this particular issue and the best way to go forward. But I know it is very important to our farmers. It was in the plan, the Kenya Kwanza plan. So we have to move forward, but cautiously so that we are not, given our financial situation, that we don't overcommit. Na tũkĩamba kũmũrĩka riboti ya mũthemba ũngĩ nĩ atĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar nĩwe aiyũkĩtie ũtongoria wa kĩama gĩkĩ ta mwandĩki mũnene thutha wa Cleophas Malala kũhagũrwo nĩ kanjũ ya igũrũ ya kĩama. Omar augĩte Malala nĩ arahũthagĩrwo kwagĩra kĩene ũtongoria wa kĩama gwata tabarĩra cia thirikari ũndũ ũrĩa ũcangĩire we kũhagũranio kana kũhagũrwo gwake mũthenya wa ira. Malala nĩ arathire igoti-inĩ kũrũgamia igeria rĩa kũmũhamũrithia ĩndĩ kĩama kiugĩte gĩtikũheo oda kana rĩathani oro rĩothe nĩ igoti. Sisi ni chama cha demokrasia na tukaanza kupeleleza kwa muda mrefu, sio jana wala juzi, lile donda sugu liko wapi, kile kiini na chanzo cha hizi shida zote ni wapi. Kwa hivyo tukaamua baada ya yale yaliyotokea katika siku mbili tatu, na hapo yaliyotokea awali, kwa watu kukosa imani na chama kwa vile chama kinavyoendeshwa, kwa mipangilio ya chama kuenda kando na misingi na mipangilio yale ya National Executive Committee na mambo mengine ya kichama yakachangia kwamba kwa vile tulikuwetu sote sisi kuwa hapa tukihudumu kwa mpito. Hichi chama hakuna mtu alichaguliwa so far. Waliochaguliwa wako bungeni, wako State House, wako katika counties. Sisi tunakiendesha hichi chama kwa mpito, tukasema labda turekebishe kidogo, tu re-energize, tukarabati mahali. So sisi tukasema wacha tukarabati pale katika ofisi ya SG, na mimi ni mmoja alikuwa nataka huu karabati utokee, lakini sikujua lile jukumu litaniangukia mimi. Mimi nilikuwa nafanya kwa imani ya chama. Kwamba sisi tulibuni hichi chama kiwe chama ambacho kitaenda zaidi ya uchaguzi mmoja wa William Ruto na wa pili wa 2027, kwamba Higgins, Bore, Kimotho na wengine wakitaka urais katika hayo miaka yanayokuja, chama kile watakuwa wameunda cha UDA kitakuwa kimedumu na kitaweza kuleta mchango huo. Lakini kwa hivyo sisi tukaamua kwamba kama tunataka uhai wa chama na kuangalia mbele usoni hapo mbeleni, ilikuwa ni muhimu tubadilishe gea kidogo. Hatuna shida na yule aliyotoka, tunamtakia kheri. Tunamwambia wachane na kuyumbayumba na kuleta tetesi. Yeye aliletwa kwa hewa na pia ametolewa kwa hewa, na sisi pia sote hapa tumeletwa kwa hewa na wenyewe tukiwa kikaa ile neki kikaa ikisema tafadhali nenda, mimi si mimi si nimeingia hapa tu leo, kesho mtu akiniambia niende, kwa nini niende kotini? Hiari ya watu. Sasa utakuja kumwongoza nani hapa? Koti gani itakurudisha hapa? Ufikirie utaweza kuingia State House au kuingia katika idara za serikali kama katibu ambayo ililetwa na koti? Hiyo haiwezekani. Hiyo tunakuambia kwa heshima, wewe kubali matokeo. Wakenya wanasemaje? Anguka nayo uishie. Mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia mathomo ma natharĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩheanĩte uniform kũrĩ arutwo 15,000 mathukuru-inĩ 200 ma kaunti ĩno. Kũringana na gavana Anne Waiguru, ũyũ no ũmwe wa mĩbango ĩrĩa thirikari yake yarĩire ya kũgacĩrithia mathomo ma natharĩ kaunti-inĩ ĩno. Aya nĩ arutwo, arutani hamwe na aciari a thukuru cia mũthingi na sekondarĩ iria irĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua, na arĩa magwĩkinyĩtie thukuru-inĩ wa Mara itemi-inĩ rĩa kũgunĩka na gũkorwo marĩ a mbere mũbango-inĩ ũyũ wa ũheani wa taurũ cia ũtheru mathukuru-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, Faith Gĩtaũ na ũrĩa nĩ mũtumia mũmbunge wa kaunti ĩno atarĩirie na kuga mũbango ũyũ ũrongoreirie kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya ciana cia airĩtu nĩgetha mahote kũgĩa na gĩthomo kĩgacĩru. Nĩ gũkoretwo na thĩna mũno wa sanitary pads, but today kana mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ gĩkeno gĩakwa mũno nĩ tondũ nĩ twagĩa na breakthrough ya sanitary pads, na nĩ njũĩ atĩ gũtigũkorwo na thĩna rĩngĩ nĩ tondũ mbeca cia pads cirĩgeragĩra wabici ya women rep kana irĩgeragĩra wabici-inĩ yakwa, tũka make sure atĩ nĩ twagũra sanitary pads na nĩ ciaheo airĩtu o mweri o mweri. Nĩ kuga atĩ every school nĩ kũrĩkoragwo na sanitary pads cia airĩtu na tũtigũkorwo na thĩna rĩngĩ. Oho Faith nĩ atũgĩrĩtie ũnyitanĩri wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua tabarĩra-inĩ ĩno na kũria thirikari ĩkorwo na mũbango wa kuongerera kĩgĩna gĩkĩ nĩguo ĩhotithie gũkinyĩra makĩria mangĩ ma arutwo aingĩ. Mũthiĩ na mbere kũhoera thirikari ĩno ĩrũgame nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na wĩra, nĩ tondũ wĩra nĩ mũingĩ. Kwĩna wĩra wa macukuru, kwĩna wĩra wa mathibitarĩ, kwĩna wĩra wa mabarabara, kwĩna wĩra mũingĩ mũno gũkũ Nyandarua itũ. Oho Bernard Ngugi na ũrĩa nĩ abithaa mũrũgamĩrĩri mũnene wa maũndũ ma ciana kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ agathĩrĩirie mũbango ũyũ akiuga wagi wa taurũ cia ũtheru umanĩte na ũkĩa mũingĩ ũrĩa ũgũmĩire mĩciĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ, gũkũ agĩikia rĩtana kũrĩ thirikari akĩmĩũria yandandũre tabarĩra ĩno. O mwaka o mwaka nĩ marĩtuĩkaga a kũheo sanitary towels nĩgetha airĩtu aitũ makahota gũkorwo magĩthoma na gũthiĩ kĩrathi thikũ ciothe, tondũ kũrĩ makoragwo maumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete, na gwakorwo rĩngĩ rĩmwe nĩ maratĩra thukuru nĩ tondũ wa gwĩtigĩra gũthiĩ gũthekererwo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanjohi. Na ngũcũnge mũhera nĩ ũndũ wa mũtukanio ũcio wa riboti ĩrĩa ngũkwĩrĩire hau gabere ya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga na riboti ĩrĩa twagũthakĩra. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria riboti ĩyo ya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, no mbere ndaya reke twambe tũikare oro kũu kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa mwandĩki witũ Francis Mwangi wa Wawĩra araranĩria hamwe na anyiti itemi Thĩinĩ wa mũbango ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere kũrĩa kũu kaunti-inĩ ya Nyandarua ũrĩa ũgũteithĩrĩria harĩ kũhũra njeki atumia. Reke rĩu tũnyitane na mwandĩki witũ Francis nĩguo atũmenyithie maingĩ ma marĩa maragĩthiĩ na mbere mwena ũcio. Francis, angĩkorwo nĩ ũranjigua, mwaro ũyũ nĩ waku. Nigetha hihi akorwo agĩtũtarĩria ndeto ĩno. No mbere ĩyo, maitũ, andũ a Nyandarua nĩ mandũmĩte na makanjĩra nĩ maraigua he maũndũ matarathiĩ na mbere wega. Mbere ona twarĩtie ici cia gũkũ, makauga kwĩ mũndũ, kwĩna andũ maroka gũkũ gũkwarĩrĩria ũru. Ĩ hihi nĩ wĩiguĩte na andũ acio ũkũmera atĩa? Ũrĩa ingiuga nĩ atĩ Nyandarua ithuĩ tũrĩ andũ a thayũ na nĩ tũĩ ũrĩa tũreka na nĩ tũĩ ũrĩa twendaga. Ithuĩ tũrenda Nyandarua ĩrũgame, Nyandarua ĩrutĩrwo wĩra. Ũguo andũ acio maroka kuma na nja makiugaga ground tũthikĩrĩrie, nĩo matambĩte gũthikĩrĩria ground, tondũ ground ya Nyandarua already nĩ yarĩtie. Na ũrĩa ĩrenda right now nĩ barabara citũ cithondekwo, mathibitarĩ maitũ mekĩrwo ndawa, na ndawa iria ithuĩ tũrĩ arwaru nacio, nĩ tondũ ona Panadol gũtirĩ, gũtirĩ kĩndũ. Barabara citũ nginya ngari itirathiĩ ciana thĩiniĩ, na iria twerĩirwo nĩ His Excellency the President of the Republic of Kenya. Ũguo ithuĩ tũrenda kũ atĩ andũ arĩa maroka gũkũ gwitũ moke matwĩrĩre maendeleo ũrĩa mahana, no matigoke gũtwĩra ng'ania na ng'ania nĩwe ũgathurwo na ng'ania na ng'ania nĩwe wĩ nja mũkamũgũithia, nĩ tondũ andũ arĩa mena kura nĩ aya a Nyandarua, no ti oki. Oki matirĩ na kura ona hanini. Na ithuĩ nĩ twendete ageni, no moka gũkũ gwitũ nĩ matũhe gĩtĩo kĩrĩa gĩ gitũ. Na tũkĩrĩkĩrĩria, ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa gwĩka atĩa? Mũthenya wa ũmũthĩ tũraria na ũhoro wa atumia, atumia nĩgetha tũmenye atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ aki mĩciĩ, nĩ ithuĩ aki matũra, na nĩ ithuĩ aki bũrũri. Ũguo twĩ gũkũ nĩgetha tũnyitane hamwe, one, tũigĩrĩre ihoya igũrũ atĩ tũhoe Ngai areke Kenya itũ ĩrũgame, nĩgetha His Excellency William Samoei Ruto aruta wĩra nĩ tũkuona bara, nĩ tũkuona ndawa, nĩ tũkuona macio mangĩ mothe. Ũguo tũrenda ithuĩ ta atumia tuoe that responsibility ya kũhoera bũrũri witũ na kwaria wega wa bũrũri witũ na kwaria wega wa kaunti itũ ya Nyandarua, nĩgetha kũrũgame, ciana citũ nginya nacio cione mawĩra. Ũguo ithuĩ tũrauga ta atumia Nyandarua, ithuĩ tũtirenda haro na tũtirenda kũhũrithanio, tũtirenda kũhũrithanio no kana no. Ithuĩ tũrĩ andũ a thayũ, ũguo tũtikareherwo haro gũkũ gwitũ. Na ithuĩ nĩ tũtĩĩte atongoria arĩa mathurirwo nĩ andũ aya, nĩ mamatĩĩte, na andũ aya marutaga hinya wao harĩa gũthurana. Ũguo nĩ moĩ 2027 no maracokia na no mararuta, matikũnindi kwĩrwo, nĩ moĩ. So already ithuĩ tũrahoya tu oki Nyandarua, ũkai mũtũhe gĩtĩo kĩrĩa gĩ gitũ, no mũtigoke gũtũrumĩra atongoria aitũ, tondũ mathurĩtwo nĩ Wanjikũ wa Nyandarua. Kĩmani, nĩ wagĩthikĩrĩria ndeto ĩyo na waigua andũ moke gũkũ matigoke kũruma atongoria, moke kũnyitithania atongoria. Ũcio nĩ uge wa mami mwega wa gũkũ kaunti ya Nyandarua. No tũtigũkorwo tũkĩaria na atumia aya nĩ ũndũ wa mahinda. Reke nyambe njokie mwaro kũrĩ mwena waku wa studio. Kuma gũkũ Ol Kalou, kaunti-inĩ ya Nyandarua, handũ-inĩ ya Kameme TV, njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra, kũrĩ mwena wa studio. Francis kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, na ndĩrona ta kwĩna riũa kũu, na nĩ ta gũkiuga atĩ angĩkorwo kũu kwĩna riũa, bũrũri-inĩ mwega. Reke twambe tũmũrĩke kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia mathomo ma natharĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, thirikari ya kaunti nĩ ĩheanĩte uniform kũrĩ arutwo 15,000 mathukuru-inĩ 200 kaunti-inĩ ĩno. Kũringana na gavana wa Igũrũ kana Anne Waigũrũ, ũyũ no ũmwe wa mĩbango ĩrĩa thirikari yake yarĩire kũgacĩrithia mathomo ma natharĩ kaunti-inĩ ĩno. Hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũheana uniform cia thukuru kũrĩ arutwo 15,000 a natharĩ kuma mathukuru-inĩ 200 guothe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, muoroto arĩ kũgacĩrithia gĩthomo kĩa natharĩ. Akĩrugũria mũbango ũyũ, gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ augĩte ũyũ nĩ mũbango wa thirikari yake wa gũcenjia na kũgacĩrithia mathomo ma natharĩ, gũtigĩrĩra arutwo aya nĩ mathoma wega kũrĩa marĩkĩtie gũthondeka irathi. O mwana nĩ araheo bagiti ya iria. Maita merĩ o wiki nĩguo to make sure nĩ marahota gũthoma. Hau nĩ hega. Koguo nĩ uniform, kwĩna school feeding, kwĩna iratũ, kwĩna mabuku, na nĩ tũrathiĩ na mbere na program ya renovation ya ECDs, tũgĩthiaga tũkĩimprovaga our quality of education. Waiguru augĩte kaunti ya Kirinyaga nĩyo ya mbere bũrũri-inĩ harĩ kũheana uniform kũrĩ arutwo irathondekerwo kaunti-inĩ ĩno, akĩranĩra mũbango ũngĩ marĩ naguo nĩ wa kũhe arutwo aya iratũ cia gũthiĩ thukuru. So we want to move to give each and every child in ECDE a pair of shoes to go to school. Jeremiah Makimi niwe MCA wa Karĩti mwena wa Ndia akiuga kũgerera mũbango ũyũ aciari nĩ mahũthĩirio mũrigo mũnene wa kũgũrĩra arutwo uniform. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ abithaa mũnene ministry ya gĩthomo kaunti-inĩ ĩno Patrick Mugo, ũrĩa augĩte ona namba ya arutwo mathukuru-inĩ nĩ ĩkuongerereka. No nyende kuga ũyũ nĩ ũkoretwo wĩ mũbango mwega wa Governor Anne Mumbi Waiguru na MCA othe ya Kirinyaga, nigetha twengutie burden harĩ ciari harĩ aciari, at least tũhote gũ supply uniform kũrĩ ciana ici na nigetha mũrigo ũcio harĩ mũciari ũhũthe hũthe. Nĩ ngatho nyingĩ mũno kũrĩ gavana witũ nĩ ũndũ wa gũkorwo ena ngoro nene ya kwenda gĩthomo na kwenda kũnyitĩrĩra gĩthomo na njĩra nene. Ĩno nĩ initiative nene mũno, among other initiatives cia gwaka ECD centers na kũmaprovidera tũgũtũmaprovidera ũmũthĩ. Nĩ tabarĩra ĩkeneirwo na njĩra nene nĩ arutani hamwe na aciari, makiuga rĩu ona arutwo marĩthiaga mathukuru-inĩ marĩ atheru kuona marĩ na uniform nyingĩ, kũrĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩrĩ na uniform rangi wa mwanya. Our school muthenya wa umuthi ni yacenjia, twagĩa na face ĩngĩ nĩ tondũ twanjia kwĩenjoyera uniform njerũ ĩrĩa ĩtũhetwo nĩ mweci nĩ our governor. Ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa ũguo anyihĩirie aciari mũrigo wa kũgũra uniform, ona nginya na gũtũhe material ici cia gũthomithia. Rĩu ciana citũ nĩ tũkũhota kũgĩa na ũgĩ mũingĩ na wĩra witũ ũhũthe wa kũhe ciana material cia gũthoma. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Nĩ ngatho mũno Wainaina wa Kĩariĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na riboti ĩyo nĩyo yatũkinyithĩria mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ. Na rĩu nĩ ngwenda ngũtware ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa cikaro-inĩ cia mbunge ya bũrũri, kũrĩa mĩhang'o ya gũthũrima arĩa mamũrĩtwo ta minista ĩragĩthiĩ na mbere ĩgĩtwarithio na mbere nĩ kamĩtĩ ĩrĩa yamũrĩtwo ya kũruta wĩra ũcio, ĩrĩa ĩratongorio nĩ speaker wa mbunge Moses Masika Wetangula. Kwa ihinda rĩrĩ, ũrĩa ũrĩ gĩkarango-inĩ nĩ minista ũrĩa wamũrĩtwo thĩinĩ wa ministry ya maĩ, Eric Muga.